ndirakira Ngai Mwathani ukiheana iwanja ici cierĩ githe nduoĩ kawa maheaga marute biashara ya mĩgũnda mahe mbeca cia gwaka iwanja ici cierĩ gũtirĩ gĩkwendio muthuri arahingũririe maitho rĩu mandiroimĩte biũ UK njoke nyendie mũgũnda ũyũ rĩu bishop hoya tu ndĩramwĩra ĩhĩ hoya Ngai ndahoya Ngai akũhe mbeca wake kĩwanja kĩu na wake kĩu kĩngĩ ithuĩ kanitha witũ ti wa kwĩra andũ mendie indo nĩgetha mũhunjia one taithi nene nĩ andũ mendithagia indo nĩkĩ ndiũĩ kana nĩ wamenya tondũ rĩu ũngĩendia kĩwanja kĩu mirioni 40 kana mirioni 30 mirioni 3 igũthiĩ kũ kwĩ bishop ũtangĩkorwo nĩ ũkũplanĩte na family yaku kwendia rĩ nĩ tondũ wa biacara ũrenda kũruta rĩ ndirĩ na plani ndiramera inyuĩ lefo yanyu nĩ ya gũkorwo mũgĩaka mũrĩ andũ anyinyi mararorana na mũtumia wake mũtumia nĩ aramwĩrĩte no menya wathiĩ kwĩ bishop ndona maũndũ makĩgarũrũka Bwana asifiwe sana ngorire manyandĩkĩire message gũgĩkĩa nĩgetha mũthuri athiĩ rĩ oime gũkũ rĩ kwarĩ na mathĩna magĩire kwao wĩra-inĩ arakora mbeca tunyĩtwo rĩ ona ciaingĩrire akaunti-inĩ tene nĩwe ũtararorete tondũ atindanagĩra nacio nĩ kũrengeka yarengeka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kamũrathaka na macini ũguo nĩ wega tũkaiganagĩra yarengeka nĩkĩ na sasa kama hujaelewa nani ataelewa na niwe uko kwa machini tondũ ndĩraruga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ na ĩrarengeka nĩ tondũ wa kwa upgrade
riu anga software ici ngigakĩingĩrana nĩ ikĩrĩo mathĩna macio ũguo gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna harĩa sensagira maũndũ irakora hĩ gũkũ nĩ kwerũhire mũno na Ngai witũ akĩrĩ o mwega na Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ na Ngai atũhe hinya na ũhoti twagage ũkoroku wa indo ciene rĩrĩa mũthuri ũcio aranyandĩkĩire message nĩ ndĩmĩonire ngĩũkĩra anjĩra Bishop Ngai akũrathime tondũ mĩeri ĩno ndĩnayo ĩrĩ gũkũ kĩu kĩwanja ngũtiga ndenja mũthingi na ndakoroga na ndambatia nyũmba tondũ yarĩ njore na maũndũ mothe nĩ mega nĩ ndatigana na ũhoro wa kwendia njake harĩa tondũ nĩ mathĩna maratũmaga Bwana asifiwe sana nĩ wega kũrĩithia rũru rũrũ wega mũirĩtu ũcio korwokire kũrĩ niĩ ndĩmũ misled ona ndamuona kanitha-inĩ akĩina tondũ nĩainaga ingĩiguaga atĩa ngoro-inĩ yakwa ũngĩhĩtithia mũndũ njĩra ũririkane maandĩko nĩ maregete na njĩra to ya kũũria rĩmuru nĩ nakũ njĩra to ya kũũria na itherero nĩ nakũ tene kũragio waka gũkũ he kanyamũ getagwo waka gũkũ rĩu ũmũthĩ kũragio Google Map nĩyo yatũnyire waka gũkũ wĩra waka gũkũ na rũgũrũ nĩ nakũ atĩ geka ũguo gagakuonia nĩ na gũkũ ũgagĩthiĩ na gũkũ waka gũkũ na gatiretĩka ene beliefs irĩkũ ici twakoragwo nacio na itherero nĩ nakũ gũcia kau nĩko gatũmire Google Map ĩkĩambĩrĩrie mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ndũkanahĩtithie mũndũ njĩra na njĩra to barabara ũndũ o wothe mũndũ aroka gũkũũria tondũ nĩoĩ nĩ ũĩ ndũkanamũhĩtithie njĩra tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩtĩkĩrĩtie Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ na Ngai witũ amũririkane tondũ Ngai nĩwe ũgũtũma mũcoke ciugo-inĩ iria ci cianyu mũcoke imamo-inĩ iria ci cianyu na kĩrĩa kĩanyu kĩhurunjũkĩte ndũgakue ngoro Bwana asifiwe sana ndũgakue ngoro tondũ Ngai nĩ egũgĩcokanĩrĩria kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 Bwana asifiwe sana uririkane muno no taukwo muno wi mubango-inĩ wa Ngai uririkane muno no menyerere muno ndibei ĩrĩa wanyuĩte ya gũkũhĩtithia njĩra nĩ ũmĩtahĩkĩte kũrĩ ndibei wakorire gwetereire bũrũri-inĩ wa ũgeni atĩ gũkũ nĩ tũnyitanaga nĩgetha andũ makua magateithania ũgakonwo na ndwathiĩte gũteithia andũ arĩa makuĩte akuo nĩ mathike akuao kũrĩ ndibei wathirio ũkĩnyuithio ũkĩrwo gũkũ gwĩ ciama itũnganaga na nĩ tũrutaga ndore ĩmwe kana igĩrĩ na ciama icio nĩ cia gũteithia andũ aciari ao mangĩkua ndũrathiĩte kũu nĩgetha aciari makuo teithio Bwana asifiwe sana na ndimenyaga nĩkĩ gũtithondekagwo kĩama kĩa rĩrĩa ũngĩona wega atĩ twathondeka kĩama gĩkĩ nĩgetha ũngĩona mũnyakarĩ tũkarĩa mbeca icio kana tũgakũngũĩra hamwe ciama ciothe ikoragwo ci cia farewell Bwana asifiwe kĩrĩa kĩngiuma kĩũru kĩrĩa kĩngiuma gĩtarĩ kĩega mwena-inĩ waku Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya rĩu nĩ ihinda ikinyu mũcokanĩrĩrio mwĩcokanĩrĩrie rũru-inĩ rwa Kristo na Kristo ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ kĩndũ gĩaku kũhurunja ndarĩ kĩndũ gĩaku kwananga ndarĩ kĩndũ gĩaku kũiya to ti mũici mũrũ wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku
Ngai ĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Nĩ ndakora ndandĩkĩrwo ka message nĩ mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mbeca icio cia mũndũ gwĩtwo Esther njĩra na nĩ manegu. Ona ndacineanire handũ mbiro-inĩ. Ngĩmwĩra iga mbeca ici na mbahaca, mũirĩtu ũyũ wĩmenya nĩ tũkũmũcenjeria mbeca ici. Noguo nĩguo gwaikarire. Korokire ndĩmwĩre Ngai andeithie ndĩe mbeca ici ciake cigũre itĩ cia kanitha-rĩ, ũguo noguo ngĩaikarire. Nake mĩaka ĩyo ĩrĩ thigino yake yothe ndamĩerekeria kĩgongona-inĩ na moko maya makwa, numwo nĩ Ngai na kĩgongona gĩthahe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa. Nĩkĩo ũracokererio na kiugo kĩa Ngai, tondũ we wĩ matigari ma rũũru rwa Jehova, wĩ matigari ma rũũru rwa Ngai. Ĩĩ nĩ wathire bũrũri wa ũgeni na ũkĩgerera maruo-inĩ, ũkĩgerera mathĩna-inĩ, ũkĩgerera mawaganu-inĩ, no nĩ ũcokereirie meciria maku, nĩ ũcokereire Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Nĩkĩo Ngai arakwĩrĩithĩria, nĩkĩo Ngai aramenyerera ngoro yaku. Iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, atĩ na nĩngatũma ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie. Ũguo nĩ Ngai ũgũtwarithĩtie bũrũri-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kwĩ hĩndĩ ya gũtwarwo na kwĩ hĩndĩ ya gũcokio, kwĩ hĩndĩ ya gũthiĩ na kwĩ hĩndĩ ya gũcoka. Ũguo nĩ wega ũtaũkwo nĩ maũndũ maya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũmenye wĩho, ũrĩithĩrio rũũru-inĩ rwa Kristo, na indo ciaku itikahurunjũke, ũtonga waku ndũkahurunjũke, ciana ciaku itikahurunjũke, tondũ we wĩ matigari ma andũ arĩa matwarirwo mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩanangĩra kuo, ũkĩanangĩrwo kuo, tondũ wa ndibei ĩrĩa yakũnyitire ũgeni thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. Penny Naroiga, Bishop, someone was given $4,000 when your parents died, but when sick you get nothing. Aya metagia gĩkuũ kwanyu. Tiganai na ciama ici cia wĩthike wĩ muoyo, ta ingĩ ciathondeketwo nĩ athuri a Mũrang'a magĩthika me muoyo ĩ. Ona indo icio cia wĩthike wĩ muoyo no wĩtigĩre kũgũrwo na ũngĩenderio, tondũ ciĩtagwo wĩthike wĩ muoyo group. Nĩ tũrabatara gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ndwathiĩte kũu nĩgetha ũteithio mũciari akua. Ũngĩkua mbere ya mũciari. Mũtitige gũthetha aciari. Atĩ tondũ nĩ mũkũrũ wonage ta agakua rũciũ, egũikara onoge. Kwanja ndona kĩndũ kĩruta gũikara ngĩti-inĩ wetereire mamu wanyu akue ũgae mũgũnda. Aikaraga ũkanoga, nginya ũkanoga mũgongo na haha nĩ gweterera. Nĩkĩ njeteire mamu akue? Tondũ nĩ niĩ kĩhinga ndai, njikarage nyũmba ĩno ikaraga aka yaku, tiga kũhinga ũkĩgia andũ. Niĩ nĩ niĩ kĩhinga nda gwitũ ĩ, nyũmba ĩno yakwa ya ihiga nĩ niĩ rĩu njetereire mamu akue, ngĩingĩre tondũ namenya ndingĩkĩingĩra eku. Haiya, ucio akĩrĩ ũgũrũki ta ũrĩa ũngĩ, icio no ndaimono ta iria ingĩ. Ũgakora mwanake mũgima na bamĩrĩ yake ndegwaka, tondũ nyũmba yao nĩ ya mahiga na nĩwe kĩhinga nda kwao, na nĩ arera mũtumia, ona mũtumia nĩ arenda kũhe mathainĩ ndawa. Kũrĩ angĩ ndakorire maheaga mamu wao mũkũrũ Piriton akome, ndagokire akue nĩ ng'aragu, tondũ marenda maikarage nyũmba ĩyo ya mahiga, tondũ ndarenda gwaka yake. Nĩ ũgũta na ũrimũ wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno, tondũ ũcio na ndiũĩ kana no ume narua thukuru ĩrĩa ũngĩthiĩ. Nĩkĩ ng'ani atakaga kanyũmba na nĩ ehotete oiga ndegwaka, tondũ hau nyina arĩ nĩho agaĩirwo, mũgũnda wa ũramati nĩguo aheirwo, akĩrwo nyũmba ĩyo nĩyo ũkarigia nayo
niwe ukarigia nayo riu wendangiaka ni ati andũ aya nao. Bwana asifiwe sana. Ndika nikolete kihingata kenyu kihana uguo hau mukiona mutekuga amenire ni hari wanyu wetereire mamua wakwe aingire nyumba. Kenya tuteithie tondu ithuĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũthagathagiirwo nĩ Ngai. Kũrĩ maũndũ marĩa tũthagathagiirwo nĩ Mwathani. Kũrĩ angĩ ndareheirwo mamu wao akĩheo Piriton. Mararehe mamu wao nĩ kũrwara. Ngai akĩndeithia. Ũgĩkorwo wabici nĩ kwarĩ na karia. Nĩ tondũ nĩmendaga gwĩtuaniaga mũno rĩ. Nĩ arĩa tũrathomaga ũhoro wayo. Heha kĩndũ mehithĩte rĩtwa rĩhithĩte thĩinĩ wao. Hihi hoera mami witũ nĩ mũrwaru, tũtingĩenda mami witũ akue. Daktari tũthiaga akaheo ndawa. Anyua agatinda rĩngĩ agĩtahĩka na nĩ Ngai ũtũmaga acitahĩke. Tondũ ihinda rĩa mamu wanyu ti ikinyu, ihinda rĩa baba wanyu ti ikinyu, tiga kũmũkuithia. Rĩu nĩ ta andũ aya a wĩthike wĩ mwe, we kwanja ngaona wĩ mũũru. Ngĩmera reke mũkorwo ambe ahurũke haha. Na inyuĩ mambe mũingĩre kanitha nyambe njarie nake. Akĩheherera maheaga ndawa nyue ngue magae mũgũnda. Aya nĩ oragani, ĩno nĩ mĩkora. Ona manjĩra nĩ mekũndehe gũkũ ngenire mũno, menyire nĩ ngũkwĩra ũhoro wothe. Tondũ nani ndoigĩte ambe akĩheo karia na aheo gathigonji. Ona hĩndĩ ĩyo marakwĩra nĩ ndahĩkaga, ndawa ĩyo ndĩmĩigaga haha. Makiuma ũguo kamĩtwe koiga nĩ yarega gũikũrũka. Tarora. Aje ĩno nĩ mĩitũ. Ona mĩgũnda ĩno mararũĩra matiũĩ. Rĩrĩa ndamenyire ũrĩa mahana, mũgũnda ũmwe ndatũrĩire kanitha. Ũguo rĩngĩ aciari ona maheanaga indo kanitha nĩ ruo. Tondũ ndarora ndionire mũrimũ. No haha maroka marĩa honoku, marĩa arĩithia honoku. No thĩinĩ nĩ oragani marenda kũraga nyina. No nani ndiakĩmahithire. Ngĩmera inyuĩ nĩ inyuĩ mwendaga kũraga mamu wanyu na ndawa cia Piriton nĩgetha akue mũgae mĩgũnda, ndegũkua nĩ egũikaranga. Rĩu mũmenye ũrĩa mũgwĩka. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, ũragani na nĩma. Ona ũngĩrora mũtumia ũcio athakarĩte, mũngĩmwa mwenda kĩrathimo rĩ, mũhe irio cia kũrĩa, tigai kũmũhe ndawa akome. Na he mũtumia wa mũriũ terekaga. Mami githĩ tũtikwendete mũno, ngĩmakiria kanua we ndũgũkĩte kuga ũhoro wa wendo. Mami githĩ nduonaga ũrĩa ngũkũragĩra nginya macuka. Ithe ndwaririkana nginya mĩrengeti nĩ ndĩrakũ. Ngĩmakiria kanua we nĩwe mũragani ũrĩa mũũru. Nona andũ makũhĩtahĩtaga na mĩario. Ũngĩkona mũndũ akũhĩtahĩta na mĩario cira-inĩ wa bamĩrĩ, ũkamenya ĩyo nĩ nyakanga. No ũcio nĩwe ũkuĩte mbũri tatha. Bwana asifiwe sana. Tarĩu na mami niĩ nĩ niĩ ndĩmũthambirie, niĩ nĩ niĩ kĩrathimo kĩa mami nĩ niĩ ndĩmũthambirie. Haleluya. Ĩyo nĩyo mĩciĩ ĩrĩa tũkoragwo. Na nĩkuo tũciarĩirwo na ndũngĩtua atĩ ti kuo rĩ. Kana okorwo ti kuo kĩrĩrĩ kwa nĩ bado kĩiguaga inegene. Ndũkĩiguaga ũrĩa kũragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Tondũ ũrĩ ũmwe wa rũũru rwa Kristo. Ũrĩ ũmwe wa rũũru rũtĩĩkanu rwa mahinda marĩa tũrĩ. Na Ngai egũtwarana nawe o nginya mũthia. Tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, na niĩ nĩ ngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia. Ugai ameni. Na itigacoka gwĩtigĩra onarĩ
ona kana imakio tau mutigimakio ni maundu to ni mwikite ati ni mutaukitwo ni kiugo kia Ngai ndungimakio ni muriithi ni ukuhota kurugama na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Itigacoka gwitigira onari roho wa guoya ndukanarekio guikia irima tondu roho wa guoya niguo tumaga ona andu matunyu. Roho wa guoya niguo tumaga andu magerere waganu-ini na magerere mehia-ini ni gwitigira. Ndukareke roho wa guoya ugutongorie. Ndukareke roho wa guoya wonekane iguru ria muturire waku. Bwana asifiwe sana. Andu aingi matunyitwo indo ciao ni tondu wa roho wa guoya. Andu aingi mahatiriirio mawaganu-ini ni tondu wa roho wa guoya. No ng'ondu ici to ni cia ruru rwa Kristo itigucoka gwitigira onari. Itigucoka gwitigira ona atia. Itigucoka gwitigira tondu muriithi uria cigiirwo ni muriithi mwega umiranitie ngoro na Ngai. Muriithi uria ithurirwo ni muriithi utangihurunja thigino yao. Ni muriithi ugucokaniriria thigino yao. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Hindi imwe hokire muthuri utoi mathabu na ni akoretwo agairwo mbeca ni ithe uria aciari makigayagira ciana mbeca. No muthuri ucio agakorwo ni endete Ngai muno. Riu ri ni igwaga uhoro wa 10%. Haha njatha-ini ndioneire maundu maingi muno. Agioka akijira mwathani rauga so mundu wa Ngai. Ni riu ndiroigire ngwathikira Ngai piu. Turagairwo mundu 888 ni baba. Turerwo mundu ni andu aria a Ngai. Turerwo mundu ni agairwo arute gicunji gia 10 kuria arutaga na kuria kwenda. Tondu baba ni muhoi Ngai. Ni ndirona nguka guku gwaku na riu nikio ndarehe akinengera 800. Ngimuria ati muraheirwo mbeca cigana. Ngigua ndina wendo muno wa kwenda guthii mbeca icio thuru. Turaheirwo mundu 800. Baba itu ni mutongu na aramwira atia turute gicunji gia 10. Ngimwira gicunji gia 10 ri ti urute mbeca ici ciothe. Ni ngugite ndehe ciothe ci gicunji gia 10. Ngimwira hihi mbeca iria ndirabatara haha ni ciringi 8,000. Ici ingiri ndenda gukuonia kuria tugutwara. Riu thina ri tondu twagithira tukihingura account ri arokaga account-ini iyo muthenya. Riu nginya agioka agikimenyagira na ithe ni akenaga muno mwana ucio moko-ini makwa tondu nimenya ndingimuhingica. Bwana asifiwe sana. Arokaga bengi muthenya uikaria mbeca ciake. Ngimwira itikaragio nona muthigari uria niwe mwandikite arangire mbeca ciaku. Riu ni nginya uhuthire ugi. Mbeca icio ciakwa turaigire ni cikumuriha. Ngima ciaku ni itingihutio tondu amwe ciake ni ikumuriha ekuga akue mbeca ciake tondu we ndari muthigari andikite. Ngima ciaku itingihutio tondu we miaka yaku ti ya kuriha muthigari. Marihagwo aya ni athuri aria akuru biu marangire indo ciaku no ngioka ndukwo hau ni thiri. Ni wira muritu ari na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai agagwathira mundu wa kurithia ngoro yaku, meciria maku, ona mwiri waku na indo ciaku, na kwariria indo ciaku kirathimo. Nawe ndugetigire. Gutiri hindi ingi mugacoka gwitigira onari. Ngai witu ni mwihokeku. Ona ndahorirwo ni bank manager ndathekire muno akija bishop mundu uratureheire ri ni biu. Ngimwira ni biu tondu mundu wa Ngai. Okire tia gati haha oiga
araigire mbeca ciake gũkũ arenda gũikaranga kuo. Nĩ mũtarĩrie kahora kahora na nĩ amenyerire rĩu athiaga akona 10 ndigũcoka kũiga mũkebe-inĩ akaguthũkia. Wabatara gacati kana wabatara kamũbuto ndũgathiĩ kũruta mbeca nyingĩ. Nena account very active. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatekere mũndũ advantage. Ndũkanatekere mũndũ advantage kwaja nĩ ũndũ wa mbeca. Ũciarĩ mũru athiaga gũcikaria bengi. Ona mũndũ akĩruta mbeca icio ciake. Itu no mwega. No niĩ ciakwa ite nĩ ndoire tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ haki yakwa, we ũrĩ haki yaku na nawe yaku. Niĩ ndĩ yakwa nawe yaku. Bwana asifiwe sana. Ona kana imakio. Kũmakia andũ mana makio. Na andũ mamakagio na njĩra ya kwĩrwo nĩ ngũgũikĩria mwaki. Mwĩrĩ ũikie wote. Nitakurushia moto wewe. Rusa hata kuna baridi. Turorete sinoine. Emwe sinoine kuu kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũmakio wehere thĩinĩ wanyu. Ũhoro wa kũguoyohio wehere thĩinĩ wanyu. Ũhoro wa gũtindaga ũkĩmakio na iroto. Na ciethagĩrĩrwo kĩroto kĩigagĩrĩrwo metha-inĩ ũkaigua na kaĩ kĩu nĩ kĩanya niĩ. No ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkuga biũ nĩ ndaroterwo. Mũndũ ũcio wa Ngai nĩ arota nĩ anyani nĩona. Kaingĩ na kaingĩ tiwe ũkoragwo ũkĩonwo kana ũkĩroterwo nĩ mbeca iria ciĩ mũhuko waku. Amen. Na gakari kau wĩnako. Kanyũmba kau wĩnako. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mamakĩtio na andũ nĩ mahahũrĩtwo. No tondũ wĩ wa rũũru rwa Jehova Ngai nĩ agũcokia kiugo-inĩ. Ngai nĩ agũcokia njĩra-inĩ yake. Tũtigane na indo ciene. Ndeithie ngoro ici Ngai akahe muoyo. Ona ti nĩgetha mũrute inyuĩ muona ta itarĩ wĩra. Niĩ ndeithagia ngoro ĩno nĩgetha ngona Ngai. Ndutagĩra Ngai wĩra. Ti nĩgetha ũrute tithe. Ti nĩgetha ũrute maciaro ma mbere. First fruit. Iria turutaga Januari ti nĩgetha ũmĩrute. Nĩgetha ona niĩ ngona muoyo tondũ wĩra ndaheirwo rĩ nĩ ndaũrutire wega. Nĩ ndaũrutire wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na niĩ ngaikara kiugo-inĩ nawe ũgaikara kiugo-inĩ twatũngana tũkaria kiugo ngerutanĩria nawe ũkerutanĩria mwena waku. Bwana asifiwe sana. Kũmakio nĩ njũĩ mwana makio. No ihinda nĩ ikinyu na nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Imakania icio ciothe cia thĩ Ngai nĩ akwehereirie. Na hatirĩ mbũri ona ĩmwe ya rũũru rwa Kristo ĩkũũra. Hatirĩ. Na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩaku gĩkũhurunjũka. Hatirĩ. Ona wagerera ruo-inĩ na wagerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Menya nĩ ũkumĩra na nĩ ũgũtoria. Na ndũkanende gũkorwo ũtarĩ kĩgeranio-inĩ. Na rĩrĩa wĩ kĩgeranio-inĩ tigaga kũhiũkĩrwo. Menya ndĩ kĩgeranio-inĩ na Ngai arenda nyone ũrĩa Goliath. Bwana asifiwe sana. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie agũthagwo rũhĩ na ndegũthĩire.
atuagirwo matana ndatuanĩire, ahingagwo maitho bakerwo ragũra uge nĩ ũrakũgũtha na ti atĩ ndaramenya. Ngai nĩ Ngai. Ihinda rĩanyu rĩa kũmakio nĩ ithiru, ihinda rĩanyu rĩa gũtunywo nĩ ithiru, ihinda rĩanyu rĩa kwanangĩrwo thigino yanyu nĩ thiru, nĩ rĩthiru. Ihinda rĩanyu rĩa kũhurunjĩrwo wĩra wa moko manyu nĩ ithiru. Ihinda rĩanyu rĩa kuohwo ĩkuohwo, ũka brainwash ũgatuĩka nĩ wohwo nĩ ithiru. We wĩ muohore, nĩ ũrataũkwo rĩu nĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩka na mbeca ciaku ũtegwathĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrataũkwo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta kũrĩ Ngai. Nĩ ũrataũkwo nĩ igongona rĩrĩkũ wagĩrĩirwo kũruta na nĩ ũrutĩte. Nĩ ũrataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka na nĩ wĩkĩte. Ũguo nĩ ũramenya mbeca ici ciatigara ciringi 700,000 nĩ ciakwa. Thiĩ ngagũre kaploti, ndihe tũmathirĩ twakwa na ndĩtwarithie na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Ta kururĩra hau ona kana imakio. Kũhahũrwo andũ nĩ mahahũrĩtwo. Ndũgetĩkĩre kũhahũrwo. Nĩ mũndũ no ona ũroka hingĩte ritho rĩmwe ũguo agakwĩra ndona rũheni rũkiuma igũrũ na nĩ hĩndĩ ya riũa. Ona matikũranaga ũrĩa marathaga na matihũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Na arĩa magoka makĩhũthagĩra kiugo kĩa Ngai tondũ Saitani nĩoĩ kiugo, Roho Mũtheru wa Ngai Saitani nĩguo atarĩ. Roho Mũtheru wa Ngai agagũtongoria. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Saitani kiugo nĩoĩ no ndarĩ Roho Mũtheru. Saitani ndarĩ Roho Mũtheru na ndakagĩa. Roho Mũtheru nĩ waku, nĩ wakwa, nĩ ithuĩ twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ okaga na kiugo ehananĩtie na mũraika wa ũtheri, no kaĩ Roho Mũtheru ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru nĩwe wĩnaguo ta maka. Saitani ndaũrĩ. We nĩwe ũhetwo Roho Mũtheru wa Ngai. Hallelujah. Ati na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. Ũguo gũtirĩ rũru ona rũmwe Ngai atũhete harĩ mũndũ ũmwe ũkaga. Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Wa mbere haha spirit of death nĩ njeherie. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa maroraga andũ thĩ. We ndũgũkua. We ndũgũkua. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa maronjia andũ. We ndũkuonekana na ndũkwagwo kiugo-inĩ gĩa Kristo. Tondũ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maingĩrĩte iburi-inĩ rĩa kũgitĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũkwaga na nĩ ũgũkorwo ho. Na wagĩkorwo ho noga nawe ũgĩkorwo wĩ wiki. Ndũgĩkururie mũthuri waku, ndũgĩkururie ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgitĩri ũkĩrekererio rĩ, na andũ magĩcokanĩrĩrio kiugo-inĩ kĩa Jehova rĩ, ũkorwo arĩ ũmwe na ũkorwo hamwe na nyũmba yaku. Wĩhĩte ta Joshua, niĩ na nyũmba yakwa ndĩrĩtungatagĩra Ngai. No ũmũthĩ ũrĩ ngendo no maremwo nĩ kwĩhĩta tondũ athuri nĩ maganire mũno, atumia nĩ maganire mũno. Rĩu ũhonokio nĩ mũndũ arũgame na magũrũ make. Hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. No cio rĩ, ti uge wa Jeremia, ti uge wa mũnabii. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo wĩ mũgitĩre na uge umĩte kanua-inĩ ka Ngai witũ. Ũguo ndĩ mũgitĩre na uge umĩte kanua-inĩ ka Ngai wakwa. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, niwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Ketũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano.
na Ngai witũ atũteithie na twagathoma tũtanagataũra twambe tũheo rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ tũnini ona kwĩna heho gũkũ nĩ rũcinĩ njigue wega nawe ũkunde tũrĩa wĩna tuo ndathoma no rwĩmbo rũgwĩkĩrwo nĩgetha twambe tũkunde tũmaĩ tũcoke tũcokererie mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ mahwainĩ ma rũcinĩ na tũranyitanĩra nawe tũrĩ studio-inĩ citũ mũciĩ-inĩ witũ mũnene wa Theophilus Media Limited. Bwana asifiwe sana na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5 Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ na nĩwe ũgathamaka na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra hau nyita mũno agacĩre o kũgacĩra na nĩagatuanagĩra cira wega hau Ngai ameni. Bwana asifiwe sana tondũ ũyũ agerekanĩtio na thuna ya mũtĩ nĩngũgũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte agerekanio na thuna ya mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩagatuanagĩra cira wega na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri ũcio nĩ Daudi. Twathoma kamũra-inĩ ga 5 ũguo tũheo rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ tũcoke tũcokererie. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikana ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu karĩ
wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 Jeremia chapter 23 verse 5 na ngwĩciria ithuothe nĩ tũranyitanĩra hau Maandĩko makoiga Ngai akĩaria na kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wetagwo Jeremia na ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ anabii atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ thuna yugaga kĩroho-inĩ yugaga kĩndũ gĩtheru thuna nĩ kĩndũ gĩtheru na thuna nĩ thaka mũno nĩ andũ matabuatagĩrĩra maũndũ ta nĩ ũkabuatĩrĩra rĩrĩ thuna ya irigũ ũthiĩ gĩtina-inĩ kĩa irigũ rĩciarĩte na rĩreruĩra igũrũ ucoke haha gĩtina-inĩ kĩarĩo rĩ ũrore thuna ĩrĩa yumaga hau ĩkoragwo ĩ kĩndũ gĩthaka mũno ĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩa magegania ona ndũngĩtĩkia gĩthuna kĩu kĩa irigũ ũguo kiumĩte nĩkĩo gĩgaciara irigũ rĩrĩa ũkarĩa rũciũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ngai nĩonaga Daudi mwagĩrĩru Ngai nĩatuĩte Daudi mũndũ wa ngoro yake na nĩkĩamũgerekanagia na thuna nĩ kuga kĩndũ gĩtheru Bwana asifiwe sana thuna nĩ kuga kĩndũ gĩtarĩ na gĩko kĩingĩ kĩndũ gĩtarĩ contaminated tondũ thuna yakorwo ĩ materi-inĩ Bwana asifiwe sana na ĩkoragwo na riri wayo ndakũhe ũhoro wa irigũ tondũ nĩ mũkĩũĩ marigũ na thuna ĩtangĩthũkangio nĩyonanagia maciaro ma mũtĩ ũcio ũrĩa magakorwo matukũ maroka irigũ rĩngĩkorwo rĩtarĩ na thuna nĩũmenyaga nĩ kũhuka rĩrahuka nĩũmenyaga nĩ gũthira rĩrathira irigũ rĩtarĩ na thuna nĩũmenyaga hatirĩ na maisha no nĩũkoraga irigũ riumĩrĩirwo nĩ thuna nyingĩ no tũngĩcirora rĩ katarĩ kĩndũ gĩthaka mũno
andũ arĩa me icagi-inĩ na andũ arĩa mahandaga marigũ wega na thumu, ti ũhande marigũ hau tĩri mũtheri weterere atĩ ũgethe, tondũ angĩ marigũ ta wa kũgũrĩra mĩmera thumu. Bwana asifiwe sana. Atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu. Mũndũ ũyũ mũthingu agerekanĩtio na kĩndũ gĩtheru, thuna. Ũthingu nĩ ũtheru, ũthingu nĩ ũthamaki. Thuna ya mũtĩ, na nĩwe ũgathamaka, na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra, tondũ nĩ thuna ya ũthamaki. Nĩ ũthamaki wa ũthingu, na nĩ ũthamaki wa Ngai gwĩthurĩra. Nĩ ũthamaki wĩ thĩinĩ wa rũũru rũrũ rwa Ngai. Nĩ ũthamaki wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ngwĩciria rĩu nĩ wanyitana, nĩ wataũkwo. Nĩ ũthamaki ũmwe wa ũrĩa ũracokio kiugo Ngai awĩrĩithĩrie. Bwana asifiwe sana. Ĩnũĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Daudi nĩ warigicĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai aingĩ mũno, tondũ Ngai nĩendete mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na nĩ amũgerekanagia na thuna ya mũtĩ. Onawe tuĩka thuna, tuĩka wa kũgerekanio na thuna ya mũtĩ, tondũ ndũkũhuka na ndũgũthira, na wĩna riri wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũtorania wa Ngai, na maũndũ mothe marĩ na future, nĩ kuga matirathira. Ũndũ wothe wĩna thuna yaguo nĩ kuga ndũrathira. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ nĩ kuga nĩ kĩheo gĩa ũthingu na ũtheru iria Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake. Haleluya. Ũthamaki wa thuna nĩ ũgacagĩra, na nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka, tondũ ndũkoragwo ũkĩrĩithio nĩ kĩrĩndĩ kĩa andũ, ũkoragwo ũkĩrĩithĩrio nĩ Ngai we mwenyewe. Ũkoragwo ũkĩrĩithĩrio nĩ mwene hinya, ũkoragwo ũkĩrĩithĩrio nĩ mwene ũhoti. Na nĩkĩo kuona Daudi ona agũmĩrwo nĩ maũndũ marĩa mamũgomagĩra, Ngai nĩ amwĩrĩithagĩria, na Ngai nĩ amũhete ngoro ya gwĩtaũkwo na kwĩmenya, akaherera Ngai mũno, na agatũgĩria Ngai mũno, na akagocithia Ngai mũno. No wathe wake nĩ watũmaga mahũra maingĩhe mũno ũtũũro-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ mbeca icio ũnyitaga na moko maku, cirotũma ũgacĩre o kũgacĩra. No kũgacĩra ũthamaki-inĩ ũcio tondũ nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai na nĩ ũmenyereirio nĩ Ngai. Ngai ũyũ arotũma ũgacĩre wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ngai ũyũ arotũma ũikare ta thuna ĩgerekanĩtio na mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũiyũrĩrĩra na wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, na Ngai aroreka ũgacĩre, ona rũciaro rwaku Ngai areke rũgacĩre. Miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku ũrogacĩra, mĩrutĩre-inĩ yaku ya wĩra ũgacĩre, tondũ Daudi arĩirio ũhoro wa kũgacĩra, ũthamaki wake ũgacĩre o kũgacĩra. Onawe ũtũũro waku ũrogacĩra o kũgacĩra. Onawe mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra Ngai aroreka ũthereme mũno, Ngai aroreka ũgacĩre mũno. Gacĩra o kũgacĩra nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ciana ciaku nĩ thuna to ciumĩte harĩwe mũthirimo-inĩ waku.
Uguo ciana icio irogacira o kugacira. Ciana ici irotherema o gutherema. Tondu ni kindu githaka. Kirio hetwo ni Ngai, kiri thuna yaku. Ngai akiuga uthamaki wake ukagacira o kugacira. Gutiri kindu giaku gikuhurunjwo ni Saitani tondu wi ruru-ini rwa Kristo. Tondu wi ruru-ini rwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amurathime muno. Haya, uhoro wa gutwira andu cira na kihoto ni hari undu ungi ndirenda twicirie. Nigetha uhote gutua cira na kihoto kuri andu aria angiri, ngoro yaku umituagira cira atia? Ngoro yaku ni hotaga kuohanira mitwire cira na kihoto? Ngoro yaku ni hotaga kurekanira? Ngoro yaku ni hotaga kunyitirira? Nigetha uhote guthii hau hangeija gutwira cira na kihoto ri, abotwire meciria maku cira, abotwire ngoro yaku cira, abotwire mwiri waku cira. No utwira na kihoto, mwiri wakwa ni wiriragiria maundu ma thi. Ndagutwira atiriri, tiga gucoka kumeririria na mwiri ukaigua no gatiga. Meciria makwa ni wiciragia maundu ma urathoni, tiga gucoka kumeciria. Ni ndagutwira umuthi na ndagukania. Ngoro yakwa tiga guthugundaga maundu ma waganu uri gitanda-ini uri uriri, tondu haro iria ikwarahuka ndwicitoria. Haro iria ikwarahuka ndwicitoria, ari na Ithe witu. Tondu mandiko moigite kugwatwo ni kirumi ni aria mathugundaga waganu maria uriri. Meciria gutunyana nyumba cia atumia ndigwa magacitunyana. Meciria gutunyana migunda ya ciana cia ngoriai makamitunyana. Ngoro yaku miretige kwarahura haro, to ni haro utangitoria. Twira ngoro yaku cira nigetha uhote guthii gutwira mundu uyu ungi cira na kihoto. Bwana asifiwe sana. Na weka uguo, Roho Mutheru wa Ngai ni egugutongoria na ni egukuhotanira maundu-ini mothe. Ngai ni Ngai, ariu na ari a Ithe witu. Na thiini wa uthamaki wake ugacire o kugacira, na ni agatuanagira cira wega na ekage maundu ma kihoto bururi ucio. Yundu uria wikaga ri na ngoro yaku ri, ona tabotigane na uhoro wa bururi uyu wa mundu gwitwo Daudi, maundu maria wikaga ni ma kihoto. Wi mutumia maundu maria wikaga ni ma kihoto. Wi muthuri maundu maria wikaga ni ma kihoto. Wi mwanake wi muiritu maundu maria wikaga ni ma kihoto. Tajira atiriri, wirigite gwika undu wa kihoto ri na wi muhonoku. Ithuothe tukiri ahonoku. No maundu macio reka ni ma kihoto. Hena kihoto hau. Undu ucio thugundite gwika ni wa kihoto. Na ni uroiga Mwathani agocwo. Alafu niwe thomaga Bible kwanyu, thoma ria mbere na ria keri. Kanitha waraka na Injili. Nituguthoma waraka wa Efeso 5 kwambiriria 1. Bwana asifiwe sana. Maundu macio wikaga ni ma kihoto. Ni uhotaga gutua cira na kihoto. Ni uhotaga kurumiriria kihoto meciria-ini maku na ngoro-ini yaku na mwiri-ini waku. Ni uhotaga. Mwana waku ni umutuagira cira na kihoto. Muthuri ucio waku ni umutuagira cira na kihoto. Mutumia waku ni umutuagira cira na kihoto. Uguo wikanagia mutumia waku ni kihoto. Uguo wikanagia mwana waku ni kihoto. Uguo ugaliuraga mwana waku ni kihoto. Uguo giaga kanitha wa Ngai ni kihoto. Bwana asifiwe sana. Uguo giaga nginya aria muciranirwo nao ni kihoto, ari na Ithe witu. To Daudi arakirwo na ekage maundu ma kihoto bururi ucio.
Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kĩhoto wĩkĩte? Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mekaga matarĩ ma kĩhoto, no nĩ moigaga nĩ moĩ Ngai. Ngai nĩ atũteithie na tũhotage gwĩkaga maũndũ ma kĩhoto. Ũndũ wĩna thayũ, na ũndũ wĩna riri wa Ngai, na ũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ũndũ wĩna thayũ, na ũndũ wĩna riri wa Ngai, na ũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Kĩhoto kĩa Ngai nĩ kĩrabatarania. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma kĩhoto nĩ ũrabatara kũmeka. Nĩ ũĩ, nĩ ona kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 harĩa ũrathoma ti kĩhoto. Nĩ ona kwaga kũruta maciaro ma mbere ti kĩhoto. Nĩ ona kwaga kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai ti kĩhoto. Ti kĩhoto. No nĩ harĩ ihoto iria irũgamaga mbere yaku cikahota kĩhoto kĩrĩa kĩama. Kĩhoto kĩrĩa kĩama gĩkunĩkagwo nĩ kĩhoto kĩa nduma. Na tareke ngwĩre, nĩwona ũguo mwĩrutanagĩria wĩra-inĩ wa Ngai. Angĩtiga nĩ gwathwo nĩ Roho Mũtheru rĩ, matakĩrĩ aheani, andũ aingĩ tingiva. No tondũ nĩ iguire mũgambo, na ngenaga nĩ mũgambo ũcio wa Ngai, ũgagũteng'eria tondũ ũcio nĩ ũkũwathĩkĩra. No wage gwathĩkĩra wa bishop, no wa Ngai no nginya ũrĩ wathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ kiugo-inĩ gĩake, wĩ rũũru-inĩ rwake. Ihoto iria andũ meheaga cia kwaga kũhingia mĩhĩtwa nĩ kĩhoto kĩa ndaimono kĩrũgamaga, nĩ kĩhoto gĩa Saitani kĩrũgamaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Maũndũ ma kĩhoto rekei tũmeke ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona kĩgongona-inĩ gitũ. Nĩ kĩhoto biũ, nĩ kĩhoto kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ kĩhoto kũruta maciaro ma mbere, nĩ kĩhoto kũruta sadaka na kũruta mĩhothi, nĩ kĩhoto kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ona ũterĩtwo ũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkanyitĩrĩra andũ a Ngai. Nĩ kĩhoto kwaga gũthũkia wĩra wa Ngai. Nĩ kĩhoto kwaga kũnyitanĩra na arĩa matarĩ na ihoto cia ũthingu na ũtheru, arĩa mahotomagia cira wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ kĩhoto gĩaku kwaria, kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana, na ndũkanahenanie. Nĩ kĩhoto kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhoro wa kĩhoto ũtaũkwo, na ũmenye nĩ harĩ na kĩhoto kũhingia uge wa Ngai. Nĩ harĩ na kĩhoto kwaga kwagarara watho wa Ngai. Gĩa na kĩhoto kĩega thĩinĩ waku, kĩa nginya mũciĩ-inĩ ũcio waku, kĩa nginya biacara-inĩ ĩyo, kĩa nginya wĩra-inĩ. Ona ti kĩhoto kũhatĩrĩria mũndũ wa wĩra ũcio ũkoragwo ũgĩ-supervise. Ti kĩhoto. Ti kĩhoto kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ rungu rwaku. Ngai nĩ agũteithie, na Ngai nĩ akũrũĩrĩre, na Ngai nĩ akũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 6. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nake Isiraeli atũre egangarĩte. Narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Amen. Jehova ũthingu witũ.
matuko-ini ma muthamaki uyu ni tondu wa cira wa kihoto Juda ni akahonokio iwe honokio-ini waku niki utharite ni hari mujuda uhonoketie ni hari mujuda uthomithitie ni hari mujuda unyitiriire wira-ini wa Ngai ni hari mundu uhonokeire moko-ini maku kana moko maku maiyuritwo ni kuhurunja ni hari mundu utiririire ni utiririire wira wa Ngai ni uhonoketie mioyo kugerera mbeca-ini ciaku kugerera utungata-ini waku kugerera kiugo-ini kia Ngai ni uhonoketie mioyo Juda gakihonokio tondu thamaki wa kihoto ngigacira no thamaki wa Ngai ungigacira wothingu no theru no korwo wi thiini wa ruru rutigaritio ni Jehova na ruru rurarongoria Ngai wa iguru ni kuri andu mabatie kuhonokera moko-ini maku ni ubatie gutuika uteithio kuri Juda kwaya gukorwo Juda niwe muthini wa umuthi rucia gakorwo niwe muthamaki na ni akaririkana tari Musa tigane ni atangia cokire gucokeria Firauni ngatho ri angi akigeire na igongona ria Thanksgiving ere Firauni ni thengio ni kundera mware wa Firauni tamaka ni wekire wega madona ngurehere ihwa riri ni kunduta mai-ini no ndangethire gucokia ngatho ho-ini wa mihianano amen Bwana asifiwe sana mundu uria Mephibosethu aturaga gwake etagwo atia mundu uria wanyitiriire Mephibosethu nigetha Mephibosethu atumanirwo ni Daudi orie kana hena mundu utigarite thiini wa nyumba ine ya Saulu akirwo hena murio wa Jonathan wetagwo Mephibosethu no ari kionje tondu ni agwithe na ni tugwendwa iretu wira mumenyagirire ciana mutikagwithagie ciana na ngoi ta muiritu ucio wagwithitie Mephibosethu ithi ndona ruru rukiririkana mundu gwitwo Mephibosethu akihonokera moko-ini ma mundu gwitwo Daudi ona utiko nake etagwo Ziba Ngai amuna akurathime muno na ni muririkanaga wega na ni mukoragwo mugeretie Ngai amurathime Ngai witũ ni mwihokeku Bwana asifiwe sana mundu ucio wetagwo Ziba maturite na mundu gwitwo Mephibosethu agirirwo moko-ini ma Ziba ndugecirie ati onake ndaririkanirwo ona gutuika onake akirio mutongoria ari na indo ciake no ndakuhe ngerekano ndakwira Musa ndangethire gucokia ngatho kwa Firauni tondu ambiriirie mbara nake tondu wa kigongona Bwana asifiwe sana nikuarereirwo nikuakuriire no ni Ngai wamuriiraga na nikiahotire kung'aurania kigongona kia Firauni narua tondu arero thiini wake ni amenyaga miano maigaga irorete naku ndareragirwo kuo ni athia kang'ethie onawe kuri uri wakurorereirwo nyumba-ini yo thinjiri ndukang'ethagie ukaroraga maguta mahakana gwatia anointing oil igagwo atia muda nake athiite kuu ekahi kanini kana kanini muno ni amenyaga andu aya hinya wao wi Ngai-ini iria Bwana asifiwe sana Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguana haleluya ni hari mujuda uhonokeire moko-ini maku ni hari mwana wa ndigwa uhonokeire moko-ini maku ni hari mutumia wa ndigwa uhonokeire moko-ini maku ni hari muthuri wa ngoria unyitiriire ngoro yake tondu ni athinikanitio ni uturo Bwana asifiwe sana ni hari mutumia wa ndigwa unyitiriire ni hari mutumia wa ndigwa uhete tumai twa kunywa Ngai witũ ni mwihokeku ira ni ndirathikiriirie kilipu imwe iraragio no andu amwe aitu no mathaga mamwe maitu thiini wa bururi wa Kenya na ndiraigua kiugo kiritu muno
kiugo kĩritũ kĩraririo nĩ Muigai wa Njoroge. Ndirakora andũ nĩ kũnuhana maronuhana o enyewe kwa wenyewe, tondũ ndũrenda mũndũ atuĩke ũteithio kũgerera moko-inĩ maku. Ndirathikĩrĩria, nĩthikagĩrĩria, ndũkonete itathikagĩrĩria. Nĩngona time ya gũthikĩrĩria, na harĩa he kiugo kĩgima ngera Ngai nĩ thengio. Andũ nĩ kũnuhana maronuhana, andũ handũ ha kũhonokania andũ mahonokere moko-inĩ maku, urenda kũgũithia mũndũ ũrĩa nĩgetha athire. Urenda kũgũithia kũnuha mũndũ ũrĩa nĩgetha athire. Aroiga Gĩkũyũ gitũ tigai kũnuhana. Bwana asifiwe sana. Ndĩraigua nĩ ciugo nditũ. Ndũngĩonekana kũhonokia Mũjuda, no wendire kũnuha Mũjuda ũtũũre igũrũ ũrĩ o wiki. Daudi angĩendire kwaga kũgĩrithia Mephibosheth, nĩangĩagire kũmũgĩrithia. No ũririkane gĩthii kĩrĩa Daudi ahumbirwo nĩkĩo kĩngĩahumbirwo Jonathan gĩa ũthamaki, no Ngai agĩtigĩrĩra Jonathan wa Saũlũ nĩ akua nĩgetha gĩtĩ gĩikarĩkĩre wega harĩ Daudi. Mwathani aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ aromũtoranĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tigai kũnuhana. Make sure nĩ wahonokia Mũjuda ahonokere moko-inĩ maku. Tigai kũninana, tigai kũragana. Wakorwo wĩ wa rũũru rwa Kristo, wakorwo wĩ wa rũũru rwa Ngai, tiga kũnuhana. Honokia Mũjuda ahonokere moko-inĩ maku. Amen. Tondũ maandĩko maroiga ũthamaki wa Daudi wagacĩra, Juda nĩ akahonoka. Ũguo nĩ kũrĩ ũthamaki wa mũndũ ũngĩgacĩra, Juda athire. Bwana asifiwe sana. Mũjuda athire na athire na athire biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai amũrĩithie na amũtungate, na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na mũgacĩre o kũgacĩra, mũthereme o gũtherema, na ũririkane we wĩ wa rũũru rũrĩa rũcokereirio, rũũru rwa mbũri rũrĩa rũtigarĩte, rũrĩa rũcokereirio nĩ mwene ruo. Bwana asifiwe sana. Rũrĩa rũcokereirio nĩ mwene ũhoti, rũrĩa rũcokereirio nĩ mwene hinya, we wĩ wa rũũru rũu. Ngai amũririkane. Mũkĩririkane mũthenya wa mweri 3 nĩguo twĩna mahoya ma Monday prayers, mahoya marĩa maratongorio nĩ kanitha wa Naikuru no marathiĩ na mbere. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel, na tuma thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ mitambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahoya ma mweri 3 makoragwo kũrĩa njatha-inĩ, na nĩkuo tũgagĩtũngana mũthenya ũcio wa Friday. Tũtigũkorwo na open air, tũroigĩte nĩtũgũkorwo nayo rũciũ na Saturday, tondũ nĩtũgakorwo na mathiko itũũra rĩa Gatũndũ, na nĩtũgagĩkorwo tũkiumagaria cũcũ witũ ũmwe witũ, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Na nĩndĩramenya kwĩna team ĩgũthiĩ kuo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa macakaya. Mũtumia mũkũrũ ũcio ti gũkua nĩ kũhurũka, nĩ tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka ya Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega,
na Ngai witũ amũtoranĩrie. Bye bye. God bless you. Ogona mwaru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondu maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ũgeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Theophilus TV Murata wa Ngai.